Thutha wa mumirira mao president kwnairirwo ciumia hituku Akenya makoretwo makiuria president Kenyatta ariko no muthia president nieyumiritie muingi-ini county ya Mombasa. President nieyumiritie thikũ ĩmwe tu kuuma Abdul Somad Nasir ahotana o governor bica ya umuthi kionania president ni amukirite hotanio na gikeno arita muikariri giti wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya. President kumitwo thutha ni atongoria kiheri agwatanĩro ya Azimio akihungura tusho twa county ya Mombasa aumitwo thutha ni Akenya arĩa matekũmũtanyĩte. Ona gũtuĩka president ndanarĩria mũingĩ hau kabere nĩ auma na gĩikaro kĩa mwanya na ateti ya wabici-inĩ ya governor, ona gũtuĩka kĩrĩa kĩarĩrĩirio gĩtirĩ kĩrarekererio mũingĩ-inĩ. Amwe ya atongoria arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ Senator Mohamed Faki, mũmbunge wa Mvita Mohamed Sud Machele na Isula Lesuda wa Samburu, Esther Passaris wa Nairobi na ũrĩa ũrarĩ mũmbunge kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege. Kaunti-inĩ ya Nairobi mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na mũteithia wake Martha Karua mauma na gĩikaro o ta gĩkĩ na ateti kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kuma kwanĩrwo kwa maumĩrĩra mao President Kenyatta ndarĩ aria ciĩgiĩ gĩthurano ona kana gũtũgĩria ũhotani wa President muthure William Ruto. Kiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.